Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV ngakihoka ukiri thayo. Ndiwe kana ni ukuririkana kahinda ndagikwirite ati mundu ugwitwo Cokora ya Nairobi mari na korambo na Muigai wa Njoroge. Yes, ni waririkana. Riu mundu ugwitwo Cokora ya Nairobi kai ni agicokete na maithori maingi na kigiriko kia ngoroi na ni thutha wake gugikorwo akihithuria ati mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ni akirutite migambo ya Cokora ya Nairobi rwimbo-ini ruria rurakire rugikorwo ni korambo yao mari eri agakiuga atiriri ati arutite migambo yake na agekira migambo ya Karangu wa Muraya. Muigai wa Njoroge oho nake ni agithiete na mbere na agagikira post agakiuga atiriri ati nyonera handu coming soon by Muigai wa Njoroge and Karangu. Kuni kuga atiriri ati rwimbo ruria rurakire rwigikwo ni mundu uikane ta Cokora ya Nairobi ri o hamwe na Muigai wa Njoroge ri riu ri rugugikorwo rugikwo ni mundu uikane ta Karangu wa Muraya o hamwe na Muigai wa Njoroge. Riu ri nao magacambiki a mundu ugwitwo Cokora ya Nairobi ni magithiete na mbere na magakihe mundu ugwitwo Cokora ya Nairobi advice. Umwe agakimwira atiriri ati Cokora kwandika maundu mbere ya makinyanire nikuo gwatuma maya mothe mekike. Muigai is right. Ucio ni mundu aramwira atiri ati kwandika maundu, kwandika uhoro wa korambo itagikikite nikuo gwagituma maundu maya mothe magikorwo makiumira. Oho ri mundu ugwitwo Cokora ya Nairobi ni agikiugite atiriri ati mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ri ni akimwika kaundu koru muno, angi akimwirite o mbere ati matigukorwo magigika korambo handu wa gugithie na mbere gukorwo akimuhenia. Oho agagikiuga atiriri ati ni akimenyete ati ndagikinyanire ikiro cia gugikorwo agika korambo na mundu ta Muigai wa Njoroge. Na agagikiuga atiri ati Muigai ni arahitirie muno ni kuruta migambo yake rwimbo-ini na aragikira ya Karangu wa Muraya. Noho ni agithiete na mbere na agakiuga atiriri ati thengia wa maundu maya mothe agikirwo ni mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ri ndagugithie na mbere na kumumena ni tondu ni akiendete nyimbo ciake. Nie ndiwe guongerera atia, reke twetere tuone maundu ma gugikorwo magikara namna gani. Guku ni kwa Kikuyu Star TV ngina kahinda kangiri, reke tuonane.